vampire. White seated. Yes. How are you? Niye ndikire thayu. Kwanyu ni kwega? Gwito kwagere ngai. Gwito ni kwega? Muno makeria. Ni tutikirega gukorwo riu twi ma studio. Tutierega. Twi ma indoors. No tugokiuga no nginya twathikire. No nginya twathikire. Ritana. Ni tondu bururi ona ti wa mundu. Na no ithuĩ tũgũteithĩka. No ithuĩ tũgũteithĩka. Yes. Ni andũ aitũ niwe mwenyewe na family yaku. Yes. Koguo kimenya ona ukiaga gwathika. Umenye nawe no umenye bururi uyu ni witu koguo ni wega twathike. Twike uria twagiriire. Tuhoe Ngai makiria. Na maundu mothe ni makwagirira na ni magirire ni tondu Ngai ni Ngai. Otherwise otherwise ni ndikire cojo na ndakare ni kuna we mugima na ni wokira wega woka riu kwa kuma na jam acha gutiri jam ni guthiete wega gutiri traffic ni kwega ogo yoga ndakinya ero gutiri kugeithania na moko andu mambe matiga maundu macio ma maundu matiganite DJ yoka ikara haria no amenya riu studio turaikara gutari andu ingi rira tukaekera riega biu na DJ akeingira sanitizer ndwenda sanitizer ahuriro macini ciake ha ciahurwo kifuyo ni sanitizer sanitizer ogo maundu ni mega muno muthenya umuthe niwe tutikoragwo twi na maundu maingi tukoragwo twi nja umuthe one kaingi umuthe twendaga song nikita umuthe ma Friday kaingi unjiraga tumire na ria tweguko tutire na toko tutikona toko ini ba toko ciothe tuikageria DJ Kariz yes nikana agatukania dogo no ine kwega na kwo twi chonjo tukiria wega muno andu ni ega no turaigua kamugambo kandu eri marathira sky sana makeinuka kindu thaa thita thaa mugwanja andu maroimera ni gutire kurahingwo kou wako ndo gutare kuhinge taru hau etakire hainge okay maingire tare ithu tukuigua ru andu meriri matienda kwaria githungu gikuyu to mareci nyamũ ici ni kumenya on the top of the tree disaster downstairs on the top of the tree disaster no me akatone merevire reke tutigane nayo no kwamba maragamba haya top kura ndo mamorogia neke two pits downstairs ona bodo mekumenya kaga rucini niki kiuru hitigirire wago makuga two pits ri hitigirire ro gakundu kuuthi uguo kuuthi marabatire muta iguru makeinuka ogo disaster muta iguru no kora hiti gutu ko hiti nyingi muno no marabatire muta iguru no ko mga disaster downstairs no siko ndo marabatire muta iguru ko disaster ina guku thi disaster downstairs ateneke murauga two pits atwaye pits theti marima auga marima matake na thina na acio ni mirebi marima meriri nito irimo kuruga uga pit marauga hiti ni wereko makaira handu hariku reke marare hau tondu ni mbura mato ni mareretwo mainuke maraga gwathika koguo reke mone uguo riu maraire karuhonge gakirite uguo ri ukerekania uguo ni merekie ho uria kibuge komagira kamuti uguo merekie uguo mekorogota rucini no kana hiti gutimona emwe ngwecia ni igethire no kugweta mekugwetaga na wacio ri mundu gekurega nyina ri gatingihona na story cio nicio twamba kwaria kwaria kuko na kamesa ba tukiuga tuharuke ri kumarora ri na makone maharuruka Johnson nake ni uyu mwenye ngari-ini ngari-ini nginya kuria rami-ini Johnson agaruka tondu he mboga kugiraga ni ndaingira kibari ibro ni bara wanya kwenda kama kawaida gwethamba moko haha mbere kuingira uguo haya bathi haria thutha ri hena mai mangi withambe hakuhe na ndereba ri hena mangi withambe ndaingira guka tukiriaga story tuma andu anana bathi na ni murahingura matirisha ona tugikomaga tondu ite igiri giki na kiria ri ugakoma ukomete na uguo haha gacira gaka kuhituka uguo ri hakona hata hutĩtie na tatuĩka tũkuĩtwo nĩ gĩtĩ tuokĩrĩra na gũkũ tũgakomete wega mũno no tũkĩrĩaga story tũkĩiguaga ũrĩa andũ marauga he mũndũ warĩaga story ka mũndũ wĩtagwo Jagua Jagua ũrĩa mũmbunge augire wega mũno nĩ mũndũ ũcio gũtũra ndereba wa ndege wa ngari ĩyo na amenye
Nĩ ũgũthiĩ ũkĩnjĩraga ũrĩa muoka mũkĩaragia ngari-inĩ. Twĩna story nyingĩ mũno. Iria mũkũrĩaga. No ũmũthĩ gũtũhe nini. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa DJ Karis. Mũthĩ ndũrĩ na wĩra wakwa. Ũmũthĩ onawe nĩ ũĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa DJ Karis. Ũtakorwo akĩoya macini ya Inũkĩ ũtũhe story. Tondũ nake no ararĩhwo rĩ. Yarute wĩra ndagagĩtuĩke. 20,000 Kenya shillings. 20,000 Kenya shillings. 20,000